Mundu ugwitwo speaker mĩario ya gucocerana ti mĩega akagweta uhoro wigie ruriri no ti wega na ni speaker na ndiye kiria maturagie na ni twaheanire kura gutire mundu taheire kura thirikari ino kiheo kura ciayo na kiraire wale opposition na kiheo ciake ona iria hetwa nga 1 point what ona gwake ndonire kana ne wega uria waleire karigu kweli no gutire ungi uhana ta Ngai Alex Jamii Pishori Rais, how are you? Na ndaigua supermarket yo era reu area ne kuria ne Kagio na ndo Kagio ni mo kwodo mucoke indo ciene ugikona urudo kana yedo werirwo ni ndona ngari igitangatha ku na Jambi wito wiyomiririo ro uguo na Ngai arokuririka na Jambi niwe mwene supermarket yitagwo county oraiga arambiriirie na bombo ĩmwe ya maguta Leu kiu nikio gikoragwo gigikeno kia andu aria angi na ndaiguite kwerwo ndikane kamketwo igite ni megutuma andu a Pokot ndikana anyway dikio na Alex Jamii Pishori Rais arajira ona tokagio peke yake mundu wothe wete kindu kiene ni wega acokie we mwega uhoro waku timuru wetagwo ndetagwo Faith Wangari Mwangi reke ndigie ndeto icio ingiru tugathie na mbere na mundu gwitwo Gatonya wa Mbugua riu ri atwanjire etagwo Faith Wangari Mwangi Faith Wangari Mwangi kwanyu niku Nyandarua Shamata ate woka gwetha brother yaku egwetwo Johnson Kungu Mwangi Johnson Kungu Mwangi orire kura gwake wega ni torire 2019 ni waguciarwo ri 1991 all right riu ri mamu wanyu njirire ndangihotire guka to niwe urarora ki brother yakwa ugi niki akoragwo kwa the isidari mentally stable all right ndugakimake riu ri wene yo kumarugamirira nigo Johnson twajira orire goko Nairobi arutaga wira uriku by that time wira wake no wathirite so 2018 December twari nake mucie na 2019 tugeikara nake January nigetha ethaga mbeca cia gucoka Nairobi ahote gucokia indo ciake ciothe gicagi iria akire nacio niguo twarikanire iyo January tugikara nake kindu ciumia ta 3 agigicokaniriria na indo iria enda gukua kuma mucie okendie nigetha akahota gwibanga mbeca iria kuona acokaniriria indo acoke mucie riu gacagacaine hau niho orire all right mundu gwitwo Johnson Kungu Mwangi orire guku Nairobi na waimire mucie Nyandarua uke ati niguo wibange ucoka na mucie warorire naku bicio ni gwetha tuharurukiri na mundu gwitwo Chege mundu gwitwo Wangari aliria your brother before nigetha already he mwanake marutaga nake wira guku Nairobi waugire ati brother yakwa Australia akihurira sister yakwa thimu akihurira sister yakwa thimu akimwira muthi mukarore mwana wanyu Australia tondu ni monanite na sister yakwa ungi wikaraga Naivasha agugitwika ati ni amuheire thimu
thimu ĩyo atĩ nĩyo yatũmire aikio njera. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa my sister athire kũrĩa industry ĩrĩa erirwo atĩ kwa that time gũtirĩ na mũndũ wanyitĩtwo nĩ ũndũ wa thimũ ka yarĩ na thĩna. Rĩu ũcio mwanake marutaga nake wĩra augire atĩ thimũ ĩyo nĩyo yatũmire anyitwo. Kana thimũ ĩyo yarĩ rĩngĩ ya kũiywo. Rĩu hau nĩho tũtamenyaga. Rĩu akĩrorerwo erwo gũtirĩ na mũndũ wanyitĩtwo nĩ ũndũ wa thimũ. Ihinda rĩu agĩtio ID number nĩgetha ahote gũbuatwo. No tũtirĩ na ID number. Mũtumia wake hau nĩho ahũrĩirwo thimũ. Akĩrwo agĩtũhe ID ya brother yakwa. Nake akiuga ndarĩ ID number. All right. Rĩrĩa warĩria your brother mũndũ gwĩtwo Johnson Kũng'ũ mũrĩa wĩ gũkũ na nginya na mamu wanyu na kĩa acoke na mũciĩ. Nĩguo. Johnny nĩ niĩ sister yaku Faith Wangari ndĩ gũkũ gwa Kameme ngĩgwetha ũcoke na mũciĩ. Nĩtũkũmicĩte mũno na nĩ tũragũbatara mũno tondũ maũndũ maingĩ mũno nĩ mahapenete ũtarĩ kuo. No twende tũcokerere tondũ nĩ tũkwendete na niĩ nĩngwendete mũno. Harĩa hothe ũngĩkorwo arĩa iko nĩ ũranjigua kana ũkanyona ndagũthaitha tu tafadhali ũka mũciĩ. Nĩ tũrakwenda. Nĩ tũgũbatie mũno. All right. Mũndũ gwĩtwo Johnny kana Johnson Kũng'ũ Mwangi ũcoka na mũciĩ. Korwo nĩ ũratũigua arume nĩ amatiruka maingĩ ndũkamakio nĩ ũguo coka na mũciĩ. Ũkawaranĩrie na andũ kĩrathimo kiumaga na mũciĩ na ndũgetigĩre. Ĩtĩguo? Nĩguo. Rĩu rĩ ũthiĩ ũngeithĩrie mamu wanyu mwere wĩra nĩ twanjia. Ndona mbica ya mũrũ wanyu kwa harĩa. Twanjia wĩra na tũtiragio rona ndururu. Rĩu umire Nyandarua? Aca, nimire Kiambu. Kiambu. All right. Rĩu rĩ no marathiĩ na mbere na kũhoera bũrũri? Nĩguo. Ndĩrona gũtiroka wega. Gũtiroka. Wĩkaga atĩa? Watha ici ndirĩ wĩra. All right. Rĩu rĩ tũhoere bũrũri. Nĩguo. Haya gĩthiĩ wega. Nĩguo kwagĩra. Gũkwagĩra mũno. Coco? Rĩu ndwagĩkinyĩrĩrwo. All right. Ndenda ũroge gĩte kĩrĩa. Na mũndũ gwĩtwo Wachira wa Kĩboi nĩ ndamuona na nĩngwĩciria nĩngũmũhũrĩra na mbe njigue. Rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ atĩ nũ ũcio worire? Mũthuri wakwa. Orire rĩ? Mweri 17 wa gatandatũ. Rĩtwa wĩtagwo? Njĩtagwo Mĩrĩ wa Irimũ. Mĩrĩ wa Irimũ? Wa Nyaga. Kuma kũ? Kirinyaga County. Na kĩ na rĩu egwĩtwo mũthuri etagwo Isaka Nyaga Gakure. Nyaga. Orire? Aumire mũciĩ. Orire mwaka ũyũ? Arorire mwaka ũyũ mweri wa gatandatũ. Mweri 17. Egũciarwo nĩ warĩ? Nĩ ndiramenya no ena mĩaka ndĩrerwo nĩ anake ena mĩaka 90. Na mĩaka 90. Okay, nĩ arĩ watha wake meciria? Nĩ arambĩrĩirie gũikara tarariganĩrwo. Kũriganĩrwo. All right. Mbica nĩ ngwenda eharũrũkio mũndũ gwĩtwo Chege tũharũrũkĩrie mbica ya mũndũ gwĩtwo Isaac Nyaga na mũtumia wake haha. Na orire mũthenya ũrĩkũ? Kwarĩ Jumaine. Orĩire kũ? Auma mũciĩ rĩ athire agĩthiĩ akĩrara Kagumo. Athiĩte kwao? Athiĩte o ũguo no kũrĩa atwarirwo tukũ tondũ nĩaugire kũrĩa atwarirwo kwa mũndũ etagwo Mwendia. Akorwo Kagumo taũni. Thaa 4 cia ũtukũ nĩrĩa areheirwo we nĩ andũ. Mwendia nĩ mũmũĩ? Nĩ ndĩmũĩ. Nĩ wao? Nĩ wanyu? Eke njigua akiuga ta atĩ me family kaũndũ ũguo. Okay. No rĩu athiĩ kuo atwarwo thaa 4 arara ĩ kĩroko Mwendia agĩũkĩra ndanamona agĩkorwo nĩ aumire na athiĩ. All right. Agĩcoka rĩu kĩndũ Jumaine rĩ Jumatano rĩ mweri 18 akĩoneka aumĩte ya kĩrũgo ya General mathaa ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ ambatĩte. All right. We mwega? Ndĩ mwega. We wĩtagwo ũũ? Njĩtagwo Susan wa Rũgũrũ Nyaga. Mbica ĩrĩa ĩ harĩa thutha nĩ ũmĩũĩ? Rora hau thutha. Nĩ ndĩmĩũĩ. No ũcio? Nĩ baba witũ. Nĩwe tũraria ũhoro wake. Na gwatuĩka nĩ akoretwo akĩnyitwo nĩ kĩriganĩro. Ararĩ na dementia. Mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ wa Irimũ ndĩrenda warĩrie mũthuri waku na mũhe mũndũ muonete mwĩre atwĩre. Isaka Nyaga o harĩa ũrĩ nĩ Mĩrĩ wa Irimũ mũtumia waku o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ ndĩragũthaitha ũcoke mũciĩ
nĩ tũrakũbatara niĩ ona ciana ciaku tucokerere tu o ũrĩa ũrĩkorwo hana nĩ tũgũkwamũkĩra. Asante. Mũndũ gwĩtwo Wanjĩra etagwo Susan. Susan. Yeah. Era mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo nete babanyu rĩ atwĩre. Okay. Mũndũ ũngĩkorwo ndete baba Isaac Nyaga kure no atwĩre tondũ nĩ tũmwethete gĩtũthĩnĩkĩte no atwĩre please. Alright, mũndũ wonete Isaac Nyaga kure na onekete rĩa mũico onekete mwena ũrĩkũ? Kĩrũgũya. Nĩwe tũretha ko nĩ ũmuonete njĩrĩrai harĩa arĩ no tũmũgĩre. Ako nĩ mũranjigua. Thank you. Ithuĩra nĩ twawanjia na mũigue mwĩna hinya tondũ Ngai eho rĩ maũndũ mothe nĩ mekaga atĩa nĩ mahotekekaga nĩguo. Thank you so much. Sawa, twakena nĩ tũgweterera. No mbica nĩ mũgũkua ĩno igĩrĩ itue nacio thĩinĩ wa rĩrĩ wa thimũ-inĩ citũ. Sawa sawa. Ona rĩu githĩ ndwamĩona nginya TV-inĩ. Mũrathimwo mũno na mwĩterere Ngai ũcio nĩ agũtũteithia nĩ tũkũmũrehe. Thank you. Sawa. Rĩu nĩguo thecia ciangĩ njanjo. All right, thank you. Aya, mũndũ gwĩtwo wa Gathura njĩre ndĩmũheanĩre pole kũrĩ kansela wa Gathura kũrĩ family ya Frida Riogo na Mr. Mwangi nĩ gũtigwo nĩ mwana wao Dennis Mutoma ũrĩa warathirwo hĩndĩ ya Sabasaba Ngai. Kiambu kwao nĩ Kiambu Rockline mwathiko nĩ Tuesday Ngai Mary County na igweza na mũndũ warathirwo. Family Njoroge yani Kuria Boniface Njoroge Kuria nĩ shabiki witũ kuma kũrĩa Kamae Kenare mathiko nĩ ũmũthĩ. Pole gwĩ family ya Jackson Njuguna ũrĩa wendagia nguo kũrĩa Rwaka was brutally tortured. Ndonire bisa ĩho ndatũmĩte mũndũ wĩho warĩ na hudi ona andũ mahĩngĩcithanagia na ũrĩa ũngĩ warĩ mũru. Ige family ya Bridget wa Duberi karĩa kararathirwo ga 12 years. Mathiko macio mothe ndagweta nĩ mandũ arĩa moragĩtwo nĩ mũkĩoĩ. Ahunjia twamwehoya mũtumia ũcio twamwehoya mũtigakire mwakira nĩ mũkũhĩtia tondũ nĩ mwarĩrie hĩndĩ ĩrĩa twagĩthuranaga rĩu mũkĩaria oro ũguo mũtigakire tigai gũtũkirĩra. Maitũ wĩ mwega mũno ũhoro waku ti mũru. Rĩra ũkuhĩrĩria microphone yaku nĩguo tũthiĩ na mbere. Rĩu rĩ nĩ mwarĩ oro haha nĩ tondũ wa mwanake wĩtagwo George Mungai wa Ithaka. George Mungai wa Ithaka. Na warĩ gũkũ mweri ũrĩkũ? Rĩu kĩrĩa tũgũka na rĩu rĩ rĩu rĩ wokĩte nĩ tondũ wa mwanake ũcio gwĩtwo George. George nĩ kũrorĩte. George nĩ kũrorire. Orĩire kũ? Girigiri. Rĩu na wacokire ũgĩthiĩ atĩa? Girigiri athiĩte gwĩka atĩa? Girigiri twathiĩte nake aikaraga Banana na rĩu twathiĩte nake gwakwa. Tondũ wĩ mũciĩ Banana na kũu bado? Ndĩ mũciĩ Banana na Girigiri. Na Girigiri. No ciana cikaraga Banana niĩ nĩ njikaraga Girigiri. Mũndũ gwĩtwo George nĩ anyuaga? Rĩu mwacokire nĩ rũgano rwa kĩeha mũno mũndũ gwĩtwo Stacy Mũthũ. Twethaga mũndũ gwĩtwo George. George nĩ mwana wa mũtumia ũyũ na orĩire kũrĩa Girigiri. Na rũgano rwa kĩeha nĩ atĩ George nĩ acokire agĩkĩoneka no ndakĩonekire muoyo onekire mũkuo akuĩrĩire kũrĩa mũtitũ wa Girigiri. No wamwĩtĩire wathire atĩa? Nĩ andũ matheragia kũrĩa akuĩrĩire nĩguo makorire mwĩrĩ. Na ti ta mwĩrĩ tondũ nĩ mahĩndĩ.
akaikarite ihinda rĩigana atĩa? Mĩeri 3. Mĩeri 3. Tũndorire mweri wa 3 mweri 6. Na ronekire mweri wa 6 mweri 17. Na mamanyire na kĩnĩ mwamanyire na kĩnĩ George tondũ marĩ mahĩndĩ. Nĩ mũbuto na mũcibi. Mũbuto na mũcibi. Rĩu nĩ ta kũrĩ warĩtwo nĩ nyamũ kana nĩkĩ? Ngwĩciria kuua rĩ, no hau ndiũĩ rĩ, no Ngai ũĩ rĩ. Mahĩndĩ marĩ part, mũtwe mwanya, tondũ na nginya moko ndarĩ. Mahĩndĩ ma moko hatirĩ? Kĩongo kĩarĩ mwanya. Mbaru ciarĩ mwanya. Nĩ kĩarĩ na nyama kana kĩarĩ gĩthore? Kĩarĩ gĩthore. Hatiarĩ ndarĩ ona nyama ona ĩmwe? Rĩu kuma haha ũguo gũcoka nginya harĩa magũrũ-inĩ rĩ nĩho harĩ na nyama, hau harĩ na mũbuto. No kona he kĩndũ kĩageragia kũgucia mũbuto ũcio. Rĩu ũgĩgĩtĩrwo? Na rĩu tũkamũthika rĩ? Jumaine. Tũkamũthika kũ? Banana. Gathiri. Banana Gathiri. Gathiri nĩ twathiĩte na mũndũ gwĩtwo Nũngari nĩkuo twaruithĩirie mwanake wĩho. Na kũu no kuo Nũngari akoretwo arĩ na maũndũ ũrĩa mũirĩtu akĩgeragia gũgĩaka mũciĩ. Tiguo Nũngari? Ecoke mamoka. Nĩ maũndũ mahapenaga ti kwenda kwa mũndũ gatiguo? No kaba naguo. Tũtahĩte maĩ nginya kũigĩrĩra kĩrĩa guo mũtũngi igũrũ. Kũu kwa ndoa kwa nginya ndoa kũu kwarĩ kũũru mũno theyangano. Nũngari. Ndũĩ nĩ kĩrĩa no harĩa Ngai arathimĩire mũndũ. Au nĩ Ngai. Ĩni kũngĩkorwo gwĩkĩ? Na gũkũ baka nĩkuo nyonaga tarĩ Ngai. No rĩu rĩ rĩu thaa icio rĩ ngwĩciria warĩ mũkũrũ mũno gũkĩra thaa ici. Twakoragwo tumĩte rũĩ. Ta rĩu thaa ici. Nguo ciakoragwo ci nyũmũ thaa ici. Ngai tĩrĩo twara mũndũ nako. Atĩ ndũ? Rĩu rĩ ithuĩ mathiko nĩ tũkagĩũka hetagwo atĩa Nũngari? Gathiri. Na mwanake ũcio etagwo G. Jumaine nĩ Jumaine. Jumatatu nĩ koguo nĩ Tuesday. Waiga nĩ Jumatano kana nĩ Jumanne? Jumaine. Tuesday. Ĩyo nĩ Tuesday. Alright. Nĩ tũgagĩũka kũrĩa Gathiri. Mathiko na mũndũ gwĩtwo nĩ ngarehe mheshimiwa Nũngari kũu. Haya Nũngari nyumĩria mũtumia ũyũ nĩguo tũthiĩ. Mwanake ũyũ rĩu tũtikĩũĩ kana nĩ kũragwo. Tũtiĩ nĩ atĩa gwathire. No nĩ Ngai nĩ oĩ? No gũthimwo. Rĩu no amĩa matigarĩte okĩrĩa. Haya reke ndĩmorie. Tarĩu mũndũ ũtigarĩte mahĩndĩ rĩ no kwa postmortem tũmenye nĩ kũragwo oragirwo kana nĩ kũrĩo. Expert thĩinĩ wa Kameme gũkoragwo na andũ othe arĩ ma expert ma maũndũ mothe. Wambĩrĩirie ma nyama. Wambĩrĩirie rĩu akwendia nyama. Wambĩrĩirie akwendia spare cia ngari. Mandagĩtarĩ magũthĩnja mũtwe magũthĩnja twĩna othe. Rĩu rĩ leta coke mwena ũrĩa ithuĩ nĩ tũgoka mathiko no tũtenda gũkwĩra pole ta family ya Njanjo. Na harĩo maũndũ tũkeragia gũgĩka no rĩu Nũngari nĩ ndagĩkwĩrire gwagĩtuĩkire no Ngai nĩ agũtũteithia tũkũmenya nĩ atĩa. Tiguo nĩ mũtu wa irima. Ũkarugĩrwo irima. Na niĩ ngũre matumbo nĩ ũndũ wa irima. Warugĩra irima. Mũrathimwo nĩ Ngai. Harĩa gĩkuma gĩcoke kĩndũ na kĩngĩ. Nĩguo. Nĩ pole. Nĩ pole. Wĩyũmie. Ta mwana wa kairĩtu. Nĩ ta mwana kana kahuno ka ndengũ. Ũrĩa gakoragwo kehũyũmĩti gatihĩaga. Athimwo mũno. Ũcoke mwena ũrĩa. Theci angĩ Njanjo. Na nĩ ngwĩrora tatiga haha nĩ tũkwĩrwo. Hebu nipe hiyo karatasi yangu. Gakai? Tathiĩ nako. Rĩu rĩ we ũratũthikĩrĩria ndenda we ũnjĩre kana nĩ harĩ ũndũ postmortem ĩngĩkwo mũndũ ekĩte atĩ atigĩtio oro mahĩndĩ. Alright. Haya na rĩu ndenda kwamba mũndũ gwĩtwo Wachira wa Kĩboi nĩ akũhũrĩire. Nona namba ĩrĩa ũkũhete? Stacy and my connection fee. Wewe gũrĩa ndĩrakuona wĩna nginya namba ya Wetangula.
muthuri ne ndakugeithia ri mwega uyu ni manyari wa kuhurira i niguo na riu ri ndina maundu maingi no ni ngwendaga tu to ni njui ni werwo ni ngugwethaga ona ndiritwo okay ndaigua wauga good riu ri hena uhoro ngwenda riu ukunjokeria Saturday ukanjokeria ni ngakuhurira mitambo-ini tondu hena uhoro wigie mutumia wiho mwana wa mwari handu ha atuo ithere magitua moro wa nyina ati tondu ni mahitanirie na muthuri uguo akira mwari ndagatue muthu ithe agitua mundu ungi mwana ucio ni ambirie kurehe thina kuma kanini na nigetirie koigire nigekwenda mburi ge kanini kana kanini ati gakirite gakiuga atiriri ati na kareherwo mburi ngano kana kanini kena ta miaka 3 hau ne muno riu ni ngukuhena kesi iyo na mutumia ungi nake ningi moimo haha na muthuri wake mwana ni hagerire ngararia egutuo mwana ucio ni orire ona ucio ndirakwira ucio watuirwo uguo ni orire ona ungi riu ndenda urikirio horo ucio tondu Saturday ni ngakuhurira riu wega niguo tuteithia andu aitu nitukumateithia muno tondu Ngai nake ni agicurete kauhotio kanini tugerie gukimarunga na tugerie kumaruta uria mangika nigetha makiume mbara-ini. Thank you sir. Muno no kigeithikiririo mere wa cira wa Kivoi ni amageithi marage kuigua kirire onea onea ne mageithike muno ni ndioroirwo bypass no tugakeranithia muthenya ucio aya no ne nguka gwetha tondu mena ucio ndiagaga muno niguo aya no wageithio no ngari ndageithika muno no ngari na ndimwendete muno na Stacy ubangithika muno na matithio na thayo wa Ngai. Thank you. Yes, muriega ohoro wanyu igithaa gitu gitutwarite ihenya no kiega riu we witagwo ni njitagwo Jacob Mwai nake wetagwo atia wetagwo Agnes yo Agnes Duta microphone yaku ikuraihu Duta bitu riu ri Duta yo mwena Mwai mutaraini atia brothers na sister. Okay. Mr. Mwai. Yes. Muri au. Turi a mutumia wetagwo Martha Nyambura. Martha Nyambura Mwai. Nyambura. Mwai. Eho. Asha, nirega kuhuruka miaka 3 mithiru. Miaka 3 mithiru. Ndakeigua. Riu ri kwao niku kana kwanyu niku kwitu ni Nyeri Othaya Shinga okay ndo mamu wanyu ri nyamwiraga uhoro wigi kana kau ni tukoi ni amwiraga uhoro wa kana ni atwirite na hamwe na gukorwo ni atwirite ri ni tani ndikoi yeah ni ukoi okay wathire atia twaikaraga Kawangware kundu gwitagwo Satellite na okay tutanakinya hau ri ni twakoretwo tuma kundu gwitagwo Kakamega tugiuka guku Satellite na tukiambiria guikara ku ni tondu wa mathina mana kuria na riu ria tuokire guku ri mami ni akuire ciana ciake riu hamwe na kana kau tondu kana kau niko agirire muci ucio na after guka guku muthuri ucio ni akinyirire mami na akinyira mami akioya riu akigia na ngucanio ria takaga thiini wa muci riu hau niho mwana ucio oirwo ni muthuri ucio na agicoka nake akimutwarira mamu wao kuria Kakamega yes tondu mutugo wao ri matitiga ciana mutugo wao na no wega andu mamenye mubaru ya mungiciara nake mundurume makuaga mwana na mungithie nake either ne utagukuaga ne gukuaga koguo na ndatigire ho ne gukue meruho ruru muno
aya Meru taguo ugo mamu wanyu nĩ nyendaga gũtheria agĩkorwo mũndũ ta ũcio ahikĩtio kũu ti gũkorwo akoragwo atigĩte mwana kana gũte gĩkoragwo gĩkĩa hinya na wang'ang'ana nĩ gacokaga gakua gagagĩkũra kesi ta icio nĩ handũrĩte nyingĩ mũno rĩu koguo wene we mũkũrũ mwena kĩrĩa mwena Nduta no mũkũrũ niĩ nĩ mũkũrũ Nduta we nĩ ũraririkana kana kau kanyu ndĩkaririkanaga ngetagwo atĩa Judith Mang'airo tondũ nĩko kanyumĩte thutha Makhairo yani kwa lugha ya Kikwao na rĩu rĩ no tũgĩte atĩrĩrĩ Mang'airo Mang'airo baba wetagwo atĩa etagwo namjua Ambani correct na nĩguo tũthiĩte wega agĩtwarwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kakamega baba warutaga wĩra ũrĩkũ arutaga wĩra wa thitima rĩu rĩ mamu wanyu rĩ nĩ ararĩ na wendo ũcio wa kũmenya mwana mami nĩ ararĩ na wendo ũcio mũno ona atanakinya kũhurũka na nĩ tũratũraga tugaga hihi harĩa tũngĩgaikara kaũndũ kegega rĩ nĩ tũgathiĩ gwetha mwana tondũ niĩ ta ndanauga ngĩona mbeca no thiĩ ngethe mwana ũcio ngauma gũkũ ngathiĩ tondũ itũra rĩu nĩ hetagwo Savane itũra rĩu so nĩ ndĩrauga no thiĩ hihi Savane ngethe mwana ũcio no Ngai mwega rĩu agĩgĩũka gũkũ ona my sister nĩwe wahũrĩire thimũ akĩnjĩra hihi ona Judy gwa Kameme thaa ici ngwendaga kuuga rĩrĩ mamu wanyu ngũkĩũria kĩrĩa ngũkũrĩte mamu wanyu nĩ anakorwo ena bata na nĩ oĩ kũrĩa kwa Kandeo kwarĩ kwa Ambani na nĩkĩ kĩagiririe agĩgathiĩ no mathĩna ma kĩmũciĩ kũringana nginya kũrĩa nĩ acokire oka na gũkũ Nyĩrĩ nĩ acokire akĩhika aca haya nake mwarĩ wa ithe witũ eka ũndũ ũkwendaga kuuga nĩ ta onyo yarĩ karĩ nĩ ndanyita kũringana na ũrĩa niĩ nĩ arĩa njĩra nĩ onyo yarĩ karĩ ũndũ angĩathire either gũcoka kana aruzi ciana ciake tondũ na kwĩ hĩndĩ aumĩte kũu mũrwaru tũrĩ arwaru piũ no twathama tũkĩhona tũrĩ anini mwathiĩte kuo rĩrĩa twatũraga kuo rĩu tũtaumĩte nĩgetha tũke na gũkũ Kawangware mũkĩrwara piũ nĩ nyendaga andũ makaigua ng'ano ta icio njuge atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mami akauma kũu nĩgetha tũke gũkũ rĩ niĩ na my brother wĩho wĩtagwo Maina rĩ na kĩrĩa mũndũ gwĩtwo Nduta rũgama nĩguo kĩrĩa rũgama tũhũthĩre microphone ĩmwe na niĩ ndũgame nĩguo mwai rũgama nawe atĩ he kaũndũ kugaga oya microphone ĩno twarwarire ũndũ tũtangĩahotire gũ-survive twĩ kũu so ta rĩu my brother nĩ arĩ na thĩna wa kũgwa ũndũ atagũaga koguo kĩndũ gĩu kĩamũnyitĩire na kũrĩa cukuru ĩrĩa athomagĩra nĩwe watongoragia niĩ ndarĩ ndiũ nĩ atĩa ndekĩtwo so ngĩgĩa na thĩna wa gũkorwo ndĩna thĩna wa nda kũrĩ ũndũ kuma haha gũkũ ũguo kũrĩ kĩndũ kĩracera nginya mwena ũyũ hau ũrĩ no hega ndorana mwena ũyũ Nduta ũndũ itangĩahotire ani ũndũ ũcio nĩ wanduraga na thĩiniĩ rĩu mami akĩona nĩ ekũruci ciana ũyũ ũrĩa kĩoke mwena ũyũ oka mwena ũyũ Nduta ũndũ mami akĩona nĩ ekũruci ciana ciake rĩu nĩho hakinyĩ rĩu mami akiuma na kũrĩa agĩũka na ithuĩ Nairobi rĩu gũka Nairobi hau rĩu Ambani okĩire nake rĩu akĩoya mwana wake rĩu rĩ nĩ nyendaga andũ aitũ makaigua ng'ano cia mũthemba ta ũcio nĩguo gakĩoha kamenya ũkĩoha ũmenye rĩu ũraingĩra kũndũ kũhana atĩa na kũhanaga ũguo rĩu we nawe warwaraga kũ
twarwarite murimu wa munegere twakoragwo tariu ni ngiririkana to ndari munini ri no kuharwo ukaharwo ugakoma flat yani haujielewi na ni mtoto no mwacokana guku mugioka mwechonjo ona kuthukia muno mami endirie thaa atwiraga endirie thaa 600 nigetha one transport ya kuma kou gucoguka Nairobi gugatho kwa ro rimwe koguo ni kwenda andu makiigua magakimenya maundu macio ni makoragwo mari otherwise taisi wechonjo all right riu ri atikire undu ungi tukire na muiritu wanyu ajeretagwo okay it's okay akatoba twarie na muiritu uyu we mwega Yes. Uhoro waku Salama. Sasa mimi wewe tumekuwa na wewe na ulikuwa hapa tunatafuta watu si ndio? Yes. Na bado tunaendelea kuwatafuta tutawapata. Si ndio? Sasa wewe unaitwa nani? Naitwa Judith Mangairu Ambani. Mangairu Ambani. Yeah. Sasa wewe ulikuanga na siblings? Siblings wenye nilikuwa najua ni wenye baba alikuwa nao kwa the first lady. Na wacha sasa na first lady. Wewe wasa mama mmoja unaweza kumbuka? Hapana, alikuwa mimi peke yangu. Ulikuwa wewe peke yako? Yeah. Na unafikirianga mama alikuzaa tu peke yako? Alinizaa peke yangu. Hakuna wengine? Hakuna. Yeah. Sasa unaona hiyo sasa hiyo information. Sasa ninataka kupatia information nyingine. Anyway, mama alikuwa anaitwa nani? Niliambiwa na aunti yangu alikuwa anaitwa Martha Nyambura. Nyambura. All right. Kwao ilikuwa wapi? Aliniambia Kiambu County lakini hakuniambia mahali specific. Okay. Yeah. Aya. Sasa mama alikuwa ametoka Nyeri. Yeah. Nyeri County. Najua sasa watu wanasema Wakikuyu wanafikirianga hata sisi tunafikirianga Waluhya wote wametoka Kakamega. Sasa ni Nyeri County. Na ulikuwa na siblings wengine pande ya mama ambao ni wakubwa kuliko wewe na mlikuwa mnaishi na wao huko. Anyway, ningependa hao watu wako hapa hivi waulize majina yao. Hata ukamwona wewe. Mwale wewe hitu. Kama wewe kuheria hao. Wewe wage unao kuheria hao. Yes. Ndio kuheria. Sasa kuna mtu wako hapa hivi. Hebu muangalie. Huyu. Muona. Umemwona? Yes. Kuna yule sasa mwanaume ako pale. Hebu muangalie. Nimemuona. Unamuona? Yeah. Sasa ungependa kuwauliza majina yao? Kinipa ruhusa. Nimekupatia ruhusa, waulize. Sawa. Naitwa nani? Mimi naitwa Agnes Nduta Nyambura. Utaendelea? Yes. Haya. Wewe ni nani? Kuna mwingine pale. Naitwa nani? Naitwa Jacob Nyambura. Nini nimecross kwa mind yako? Unafikiria nini? Hakuna. Hakuna. Wewe ni nani? Toto yake. Toto yangu. Yeye ni toto yako. Anaitwa nani? Blessing Ambani. No, nani? Blessing Ambani. Blessing. Sasa. Wewe ni nani? Wewe ni mama Yes. Haya. Sasa nini inaenda kwa akili yako kwa size hiyo? Uko unafikiria nini? Nimejiambia labda ni hao wazazi wapata. Wazazi. Haya tunaendelea. Anyway, mimi sitaki kusema maneno mengi, nataka huyu achukue microphone. Atakuelezea yeye ni nani na mko na uhusiano gani. Are you ready? Yes. Okay, mimi naitwa Agnes Nduta, mtoto wa Nyambura, yule ambaye wewe unafuata. Tunafuatana. Na wakati mlienda na baba tulikuwa mahali panaitwa Kabiria.
baba akatoka amekushika mkono, akatoka na mkaenda. Ulikuwa wa miaka 3. Haya, kuna jamaa kwa hapo nyuma. Kuheria ndutane no nyende muikare riu hakuhi na mwe wa ithe itu ucio. Ikaraga riu ikaraga gatagati. Judy. Yes. Jambo. Wewe ni dadangu. Mimi ni ndugu yako mkubwa. Na wewe kutoka kwangu wewe ni watano. So hapa katikati kuna Nduta, ndio mnafuatana. Nduta anafuata Macharia, Macharia anafuata Maina, kisha mimi. Ulichukuliwa ukiwa miaka 3. 92. Hapo ndio mlienda na baba mkatuacha satellite na mama. Hope naweza kosa kuongeza zaidi. Niki Onokora uri uraiga hena uritu. Tumetamani sana kuishi na wewe. Na tulitamani sana kujua mahali ulienda. Mama alitamani sana kufuata. Na hali ameishi kukukumbuka. Na wakati tulisikia umekuja huko. Hebu mwelezee. Okay. Kuna kitu kuna swali mimi najua kuna kitu nataka sasa kuuliza. Wakati najua kuna kitu nataka kuna mtu nataka kuulizia. Hapa kwa maana hapa hakuna. Ndio. Nataka kuulizia nani? Mamangu kwa nini hajakuja akatumwa brother yangu na sister zangu? Sasa hiyo watakuelezea. Sijui kama ni watakuelezea now. Duta? Yes. This is your sister. Mkaribishe nyumbani. Alafu hiyo maneno ingine utamuelezea. Mkaribishe nyumbani. Hangeweza kukufikia, lakini alitoa, ameishi kutuambia tuwe tunakumbuka kuna mtoto wako nje. Sawa. Mudogo to Mwagi your sister. Mwagi nyoko ni togani your sister mkaribisha nyumbani. Kana kale. Mr. Mwai. Uko na kijana hapa anakuita anko. Kuja usalimie niko. Karibu sana. Niko na. Mudogo to no amwira. Jamwirite. No mwirite. Okay. Tuta okay, nyo tukumwelea na hau thutha. Lakini Judith, hii kazi tumefanya na hakuna tanduru tutakulipisha. Huwa tunafanya free of charge. Sasa hawa unapata kuna wengine utawapata kwa familia yenu. Kuna aunties, kuna uncle, utakuja kuwajua. Na hiyo maneno mengine najua kuna maswali unajiuliza. Hiyo utajibiwa na hawa. Lakini kwa yote Mungu atabaki kuwa Mungu. Sawa. Kuwa too strong. Sawa. All right. Thank you. Nitwarekia jajo na ndona nitwakiria dakika cia faulu. All right. Judith,
Mungu akubariki. Sasa tokeani na hii sister yako. I know it's a surprise. Hauko unajua kama uko na siblings wengine. Uone gukire to gugikate. Anyway, Ngai amurathime na mweke wega ndenda tume na tucemanie muthenya wa Saturday tondu ni thaa 4:02 Kenya East Africa.